Ndakunyita ugeni o ringi mutwiroreri tabarire-ini ino ya ithaa ria Kagure ni tabarire ria tukurihagira maundu ngurani nigetha we uthome no menye ati ni kuri maundu uteithike ngoro nigetha uhote kwibanda. Segment yo muthi kana tabarire ria twitaga kwa nini niko single. Ndiri na mundu niki na tondu ni kuri maundu ngurani kinya tukikigua andu ngurani getha tukimenya ni ate muthenya wa muthi twina mugeni wa gitio, a very strong lady, a mentor and a powerful lady. Thoma umenye it's not just about what you are feeling or what you are going through, but knowledge ni njega, knowledge is power. So karibu na uikare thi wirore nginya mwisho, na ukirora ukimiona you subscribe to our channel na umirike no mishire kuri andu ingi yetha tukimamikinyire. Right? Yes, madam. Ingikihoya we introduce kuri mutwiroreri na umwe uhoro waku briefly nginya keke nginya riu tukinyire riu. Okay, thank you. Karibu. Ni thengio ni kuhe ihinda riri ria kwariria andu na kumahe a piece of my life. Yes. Tondu ndingihota gwiturukia uhoro wakwa wothe ha muturire wakwa. No ni ngumuhe section by section. Yes. Niĩ ndaciarĩirwo Karatina nĩ baba na maitũ makĩndera na ngĩkũra o we ũrĩa mũndũ areragwo gĩcagi. I was born in 1953 na ngĩgĩthiĩ standard 1 primary ĩrĩa yarĩ hakuhĩ na gwitũ, ngĩthiĩ secondary, ngĩthiĩ Gadu Girls Secondary School na ngiuma kũu Gadu Girls ngĩrirĩria mũno ũndũ ũrĩa ndendete mũno nĩ gũtuĩka na nurse. Wow. Tondu nĩ ndathiaga kuona arwaru tũmũtũmũ na nga-admire the nurses there. So it was in my heart to become a nurse, and so I went to Kenyatta. That was 1973. Kenyatta National Hospital. That's where there was college then year nursing. Na ngĩthoma for 4 years. Hĩndĩ ĩyo twekaga 3.5, but nĩ ũndũ nĩ kwarĩ na strike ri o ithuothe nĩ twaribairwo back nĩ ũndũ wa gũkorwo na strike. Ndarĩkia cukuru the first session iyo ya diploma ngĩpostwo Siaya District Hospital, and when I was working there I met a man. Ũtũũro-inĩ wakwa nĩ ndonaga nĩ ndadimaĩte gũkorwo ndĩ married. I got a very, very handsome man of the day. Na ngĩmwenda na tũkĩendana. Yes. Na tũkĩhikania. Tũkĩhikania 1978. Twahikanirie kwa DC because the wendo wari munene. No tukirikanira atiriri ni tugacoka tuhikanie kanitha-ini. Tondu I knew and I told him this is not a wedding. So ni twagikarire, we went on. Tugithie na mbere na wira. Tugicoka tugitransfer ngiuka Nairobi ringi guthoma for 1 year. I went back again. By then we were transferred to Kerisho District Hospital. Nake ari ndagitari wa veterinary. So he was working with the veterinary department, I was working with the health. Okay. Tugithie uguo tukiuma kuu tugithie Kitale together. Riu hindi no muraheo mundu umwe aheo transfer by then the government Muthuri agia transferirwo Mariana mutimia mutimia wa transfer wiki when you are married. In fact, the need to
to do the wedding nigetha tutikae gukeheranirio either nitwonire handu haha supposing you are transferred then you leave me so the best thing ni twambe tuhituke ku tuthie kura kwa DC nigetha tutuike nituhikanitie nigetha we stay together and that's what we did ona uti mundu twetire kana anything but we told our parents what we were doing kuma hau niguo ndagithire tugithie Kirisho from Nairobi gikorania transfer to Kirisho gikimojoin we worked in Kirisho together kuma hau to Kitare. He was working in the veterinary department. He was in charge usually wherever we went and I was working in a hospital. Then from Kirisho, from Kitare, I was transferred to Muranga District Hospital and himself was in Muranga veterinary department as an in charge. As we went on, all what was here to Turanetieri. Twaikaikara ni kwambire kugia tumaudu tunini tu tumaudu tutu twagiari handu rori akioya ngiona ni hararehe thina ni ta miaka ta igana uguo. That was the 6th, the 5th, kuma 6th, the 5th year. Mwina twana riu. Riu twina twana, we had the first born aciarirwo 1978. Uria ungi aciarirwo 82. The other one 63, 1983. And the last born 1985. There was a difference like for every child a difference of 2 years, more or less. So all this time, uria turathie guikarania ri no kuo maundu turoka okay uria haha am I right na riu ri ni twagithomithagio cukuru na ni ugakimenya muici wagio ni gukorwo ri mwega andu makoretwo magio ni gukorwo mari hamwe uguo mugakiaririria na ni ukithe the men should be in charge ni unarumirira maundu maria mothe utaritwo no tugigithio na mbere we uguikarania no rira kwagia heji ni tugwita parents matuike ati na tugakirwo tuhanire matucokaniririe cianyuka na ciake parents ona yake kana relatives we used to call relatives relatives kana andu a mucie ona aria mari witnesses tugikuhiki we did the wedding 1983 wa kanitha we did it that time so tugigituro uguo riu uguo no haha uria twathie tugikaranagia ri kuri tumaundu turoimira to difference na those ones were being settled no ni turatiga aska hado ati tondu kaundu wonete ni gacokerwo ringi ni muguikaikara riu oguo tugigithio na mbere my husband was transferred agithie Ruraya guthoma 1987 when I left Muranga abire agithie Narok na ninge transfer to Nyeri so when I came to Nyeri ndirona mundu riu ndiramuona ngiambiria kuona haya life is different because kuma from my parents time kinya hindi no ridikarite riu ndinyiki riu ndoimite from my parents to a husband tondi arutite wira for long na kenya thie Naroko kuma Naroko ri agithie Ruraya for 1 year that was 1988 during that time I started seeing like there are different ways of living because we used to quarrel quite a lot now geciria maundu ni maguko wega so when I was working kiona uturo ndukoragwo mundu ahinyiriirio muthemba uria ndaturaga there was a difference na ngeciria I was so squeezed financially todo the salary I used to get twaguraga migunda tukakigura migunda na ngona no wega nukona turahinyiririka muno so when he went away ngikira ngiuria Ngai atiriri nitarutitwo atiriri Ngai niwe everything kuma ndi munini
Told my mother nearly more Christian, my dad was not so much deep in Christianity. But I knew, and the teaching I had got in girls, there is a standard which would be below kulingana na kile Ngai akuhete. Na droiga in terms of having much money. I'm talking about what God has given you that time. Yes. Gerorotoro wakwa amwani na hindi yo a registered nurse of the day that time ri ni mundu wonekaga ari na githomo kinene. I would think maybe like mundu na masters today. By the time when we did the nursing, gutiare na any other higher level. Okay. That was the highest nursing you could do in Kenya. Okay. So there was no area giacokire gukaita kwa advance. Riu kuma hau ni guturambiririe degree the other day. Andu aria akuru ni moyo guo. Na aria mari na degree had gone outside. You gonna know I used to struggle so much. So I prayed. Gihoya Ngai. Na I fasted. Gihoya Ngai for about 3 months. And during that time, I was fasting, asking God, my life would be dissatisfied. I'm working here in the hospital. It's not work that I don't like, but I don't like the way I'm living. I left the job 1988 April. Okay, resign. Yes. And by then, my husband was outside. But I knew God can provide. Yes. I knew God can provide because there are occasions in Gandu when I did not have school fees, and I knew, I was so sure, as long as God goes with you, they can work. Yes. Everybody was actually startled and wondered, how could she live? She was in that position, a good job like that, and everything. You can get to motive really. Nikomenya no make besa nyingi. Na ngorwo ndi free, ndina freedom. Okay. Ngie na freedom na nginye haria tombo wakwa unjiraga. Muturire uria nyonaga na muturire uria ndathomagira. Toruthari wa koroni Kenyatta, we used to be with the people and when wathoma ukona mara relax yo uga magacoka makagukona mundu nyainuka muci. Ni ingatwo. Kana agagicokio na thutha agacokio na thutha gukarema. Riu nie ndiendaga gucoka muci. I didn't want to go to my home. I wanted to go kuringana na teaching ira tweragwo ni Bishop Gatimu. The talent you have, you uthie na mbere nacio. Na you utilize it because ndigahetukite kigeranio if I ndigaida hete kindu kiu. Uguo ni ndonaga atirire I'm performing below average. I knew it myself. Muturire wakwa ndira perform, especially muikarire wakwa personal. Otire haria ungienda guika. Duhana uria. So I left the job. Na hindio ndatigire job re. I did not tell my husband. The reason why I didn't tell him, ni atirire, ni ajiraga hindi ciothe mucara wakwa ni ajitagia akanjira tugure ngatigwo itari na kindu. Riu rimwe ndari na gakari ka VW ndire na maguta no kuhoya kuriwe riu kuhoya muno riu kiuka ngiona no reke njike undu ndingigia na tufesha nigetha na ningi no cia muci. My mind was just to live a slightly better. Riu ngikiambiriria wira niguo ndathire ngigithie kwa health ngiona mundu tukuruta wira nake tondu pharmacy I could not keep as a nurse. I had to incorporate somebody, a pharmacist, and I got a pharmacist. Na gakari kau ka VW ndari nako ngiendia ka VW kau ngiga. It was very little money tondu twaheagwo mishara munini. Uguo gutire mbeca ati ndacivite ngaiga. No gakari gaka ndendia na kawira kangi twari nako no gatiarehage mbeca nyingi. I started at a very low level, but I trusted. Yes. Because ndiraga Ngai atirire githe ndwandutire hana. Either do I do three shukuru with no school fees for 3 years. Second, my form 2, form 1 I had school fees nandari magia. So the second year, third year in Gadu, and the fourth one, ni gote school fees that again go kiria.
and I was getting, school fees was being paid for by people whom I did not know. Wow. And during holidays, we used to be left there in a school. And we were working, rĩu tukaruta wĩra kũu wa kũhata ũthambia tugaika maũndũ mothe kinya kũguo nakuo ngĩgraduate hanini ngĩtuĩka niĩ ndĩikaraga library gũkaba mbuku. I was very good in it. Na rĩu ũguo school fees rĩ nĩ ndonire ũrĩa Ngai arĩha. Nĩ ndona ona gũtirĩ handũ ndetirwo atĩa kana atĩa, no wĩra rĩu niĩ ndaheagwo. Na cio na ndarĩkia form 4 rĩ, I did not go to school. Na tuwĩra ndoririe. No sister wanjĩtire akĩnjĩra ngacoka. Yani in yourself no amenyete atiriri in his own way rĩ Ngai nĩarĩhaga maũndũ maku. Nĩacovaga maũndũ maku. Nĩacovaga. Kana kĩrĩa wabatara nĩakũheaga. Niĩ nĩaheaga. Ũguo that one I had no question. Ũkĩambĩrĩria wĩra. Rĩu niĩ ngĩkĩambĩrĩria. Rĩu kũu ngĩndĩ ndakĩheagwo wĩra ũcio. Rĩu ndakiuma kũu tugo rĩu ndagĩthiĩ Kenyatta. Rĩu ndathiĩ Kenyatta rĩ. I mean gũkũ rĩu ngĩambĩrĩria wĩra ũyũ wa business. Na nĩ ndetha farm tech. Na the right authorities rĩ nĩ certified nĩ maki inspector ndakĩrutaga wĩra kũu. Nĩ ndigire wĩra kũu. Ũguo ndingĩoimĩrĩrio hau maitho-inĩ mao nyambĩrĩrie gwĩka maũndũ moru. I met all the conditions which were supposed to be met. Na rĩrĩa ndambĩrĩirie rĩu wĩra ũyũ nĩguo mũndũ ũcio agĩũkire. My husband agĩũka tukĩambĩrĩria tukĩmĩtua company. Are included. No nĩacoka post Kakamega na nitio gũkũ. Na nĩndathiĩte round Nairobi ka advice nĩ a pharmacist kũrĩa ngũthiĩ na ndĩ introduce na nĩ marĩheaga indo wega. Na kũu ndathiaga andũ acio nĩ metĩkĩrire na wendi wao tu kũheaga indo itarĩhĩte. So I did not start a business because I had money. What I had kumenya God does. Tondu step iria ndathiĩte nĩ ndonyete Ngai nĩekaga. So rĩu nĩ ndathiaga ngaheo indo tũgoka tũkendia tũkamarĩha tũkendia na ĩgĩthiĩ ĩgĩkũraga. Hĩndĩ ciothe nĩ nderaga Ngai ndathiĩ kĩroko-inĩ nĩ nderaga Ngai atĩrĩrĩ Mwathani I'm waiting andũ arĩa ũtũmĩte moke magũre indo ici. Rĩu nĩ chemist. Chemist. Na nĩ mokaga. Tondu harĩa ndoimire ndoima harĩa ndoimire haha ũguo mũraini ũgĩthiĩ ũthiĩte up to very high. So twagĩkinya hau na kũu igũrũ ũguo rĩ nĩ twekire maũndũ manene tũgĩgĩaka nyũmba tũgĩkĩgũra mĩgũnda na gũkũ Kĩrĩnyaga na mbeca ikĩongerereka. Na tuo tũmaũndũ tũrangũmwĩrĩte o tũrĩa ngũmwĩrĩte twarehage korogoco rĩ rĩu tũgĩtuĩka more prominent. Rĩu tũkiumĩra biũ na tũkiumĩra biũ. Na gũkĩgĩa commotion tondũ nĩ ũgũkĩũria haha harĩ atĩa. But still ndirona tondũ mũnene tondũ ndirona atĩrĩrĩ niĩ ndiĩhĩti nĩ ũndũ njĩkĩte atĩ ũndũ mũnene niĩ no wĩra ndĩreka atĩa ndĩraruta. Rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩ nĩ gwagĩkĩgĩire ka occasion. Na nĩ ndambĩrĩirie kũnote tũirĩtu nĩ twambĩrĩria gũka nginya nduka-inĩ. Ũndũ mũndũ atangĩtĩkia. Na nĩ ũgũkorwo ũĩ nĩ ũgũkorwo ũmenyete mũirĩtu tu agoka na mũirĩtu ũcio makanyitana na my husband. Na hĩndĩ ĩno nĩ andũ mainũkĩte. It was a shocking experience. Na nĩ gũkorwo njũĩ their friends. But nĩ ũrarũ mutimia nĩ akinyaga handũ icio ndeto igakuma kĩoko. Wena nĩ ũrona mũndũ nĩ ũmwe mũirĩtu nĩ ũmwe. Ona ti kuma nĩ ũĩ biũ me friends. Na rĩu rĩ andũ mainũkaga employee mainũkaga like mũthenya wa Saturday tũgatigwo rĩu na mũthuri wakwa. Twatigwo nake rĩ rĩmwe nĩ akwambĩrĩria kũndica gĩkĩ gĩtirĩ kuo na gĩkĩ gĩtirĩ kuo ndũraruta wĩra wega tondũ gĩkĩ gĩtirĩ kuo ndũrahonda wega. Hĩndĩ ciothe nĩ ndĩoragia na nĩkĩ arathiĩ agĩcenjagia mũno ku complain about me. Na ndamũria kĩũria rĩu nĩ okire atĩrĩrĩ mũndũ aigua ũru rĩu nĩguo ndamenyire ti kwega. Mũndũ anogio nĩ mũndũ rĩ nĩ gũthiĩ thiaga.
I still remember that statement several times. Mundu re ni guthia athiaga. Ona wira utondu nduramenya ri. Nduramenya kina riu ndaiwa mundu akiuga kiu gutiri kwina kiria kingi. Riu niguo akunjira. Gwikwa uguo ri uthie mucii ndirenda gutware mucii. Ugatu ukarora gikahua ugituaga kahua ugikagira fertilizer. Now those two statements guthie gutua kahua na guthie mucii ni kwarehire thina munene muno tondu I felt my innermost spirit being hurt na ngimwira atiriri remember audience nego mwirite atiriri nie ni kuhoya ndahoete 3 months before I walked out of the hospital to start the job. Riu nake ni anjira atiriri tondu tuindo tumena no how dwaretha nigetha tunegene tondu ndatwite nie ndutirindagenaga ni anjira atiriri ni nguthie kahua-ini ngatuage kahua ngikagira fertilizer ni ndakimwiririe atiriri nie ndigithie gutua kahua na ndigithie gutua ndigithie gwikira fertilizer tondu number 1 Ngai agituma thome na maundu maya ndathomeire ni niara no ria ndireka uria ndathomeire na nie ni njui wega muno ngimwira on his face ni njui wega muno gukorwo ngiruta wira uyu ni Ngai undumite handute wira uyu. He got so annoyed na tondu ndamwiraga hindi ciothe ni ndagwetaga Ngai ngiona atwika annoyed na akinjuria atiriri ni ukoiga undu utakugweta Ngai because tele muno ni angianjiririe undu ndire but now I had no tears. I will just say actually the truth which I know ngimea ndikiuma ndikiuma because ha ni Ngai unjigite na ndamuritie no we agiuka oige nyumeri riu ni akukinyonia kukungi nguthie so far danyonetie. It brought a bit of hardship with our relationship egethie nirekatia egethie nyitanite. Now turi ohori ni okire riu akimenya ni akwanoi tothe ndo igaga akorwo ni njwe ni kairetu kau ni ndikaruma ni ndikatia no ndamenyire atiriri my maturity in Christianity ni changetie. Have no time to go to tell people off aria marairĩtĩte. So this particular time nginya yani nigutua atwire atiri nginya kairetu kau kana ukana ndari ko irritate ni gutire mundu ko irritate riu I just follow whatever I'm following tondu irritation ye ori no ni ko offend na nyoneke the stupid no maria mari and I am not able no Ngai ungitigithia andu uria marenda because ona Ngai athakiiragia mundu akaiye there is nothing ndangikugirio kaiye. It's because he has given people free will. Ona nyire ndikiota gutigithia mundu gwika maundu macio tondu wati akiri nake riu this one time no igwa mutwiroreri ati ohoro wa mundu no waku offend but you choose what you offended. Now what you offended on what you offended it is only affecting you, not the other person. Not the other person. Wow. So you have when you run that they don't go to offended. You make your timetable at near the viagira gashira gaka. Mundu no akwira everything. As long as you gashira ini gakuri. Omwire ni dano tino ni tietio bere. You don't have to delay there sorting out those things. So hede mweni agethire agiuka andu awira makiinuka kihwaini ni makiinuka gambire twagitigwo tugika a few things twi hau na still the shop was open mwiritu mwagiuka tondu nionete I don't get irritated at all and you could not fight me with me because I had told him ugikoo ni urenda kuhura you used to beat me before ni ndamwirite aria ugikaigwa ni urenda kuhura ri tondu ndiona turwagira kiri you know you get somebody akiuge yes he was akiuge atiriri bare no ri turwaga ni aki what benefit is it we call somebody akiuge no wa wini bare you know tondu turi iwe tukirwa no need to no need to fight. So this particular time twari wira ini andu ni mainuka mwiritu nioka this lady I knew they were friends
oka makisanire mbere yakwa in front on the counter umwari counter mweno uri ongi uguo na we are two of us na ndira ndonire muiretu ucio ri ni a bit okay sorry I'll go backwards muiretu ucio ni okite one time muthenya-ini before kuri andu aingi muno around 11:10 ndiria ndamuonire ngimenya uyu muiretu ni agwika mess andu muone na ti wega ndoimire nja ngiuma from the counter inside ngimunyita guoko ndamunyita guoko ngithie just outside the shop ndimunyitite guoko ngimwita ritwa riake ngimwira atiriri ng'ania thie thie kuria guthiaga gutu undu ndamwariirio nge na muthuri ari o haha iri muthuri ari ha nduka-ini thiini uguo ni ona no areciria I can slap her or say a bad word so ngikimwira etagwo Elizabeth mwitu etagwo Elizabeth ugu ona andu a medical-ini matingimenya niki tondu ima kahora ndamunyita guoko twarugama nake ndiramwira thie Elizabeth thie kuri uguthiaga riu arugamite mutimia omwe wa njui agiuka ni endaga kunjariria ndimunyitete meaning she can be a witness wherever when she hears this such a thing akigora ngira mundu ndiramwena ki andorete o uguo ng'ania thie mutimia urire okena ni enda kunjariria aigwa ndigucokera thie maita maingi akinjuria nyina aciru niki uramwira thie we niki yakoro ni gugitumwa na tumundu thie tondu ndangikimenya ni ati kindu kirario no thie we ri thie na gutire commotion na tunyitanitwe wega nake uri woka ri amwira ni ajui no ndakimui nake arakwira ati we nyina acio ndirakubatara niki we urerwo thie ri ndugithie kurora ni ndimwaririe riu muiretu ni athire riu after that niguo rita mako arrange okay riu nduka-ini when the workers have gone nilikuwa ndacoka na that particular part riu muiretu okari makinyitana hatire mundu there is no customer we were all, two of us riu amunyita mambiria gukisana when I saw them holding hands I put my hand behind like this in the chop there was a wall behind todo it is a rectangle it was a rectangle mweno uyu na mweno uyu riu ni ndita haha otaha jikarite there's a wall here and a wall here na umeha uguo todo he was in the entrance near the entrance niho marakisanira umwari mweno uyu ri ungi ari mweno uyu ungi manyitani matigokinyitanira haha uguo and so I told God please hold my hands behind riu ngirugama angimerorera tondu ninde I called Jesus please hold my hands behind gichokia moko na thutha ndangikara kamuri just to see the whole drama when the whole drama was over na muiretu akiuma because there is nothing me I'm just watching akijira riu ngimwira nitukinuke let's go home tuhinge yeke ukangira twitu indo twakwa turia ndoyaga ngiuma ihadaka nake akiuma agiuka mucii oka mucii ni ndikwari I didn't talk anything at all to him I didn't talk anything to him about it hindi yo waiguaga atia ngoro no kuhoya ndahoyaga nderaga Jesus hold my mouth hold my tongue just hold my mouth riu undu tondu ni gwakinyite handu itiende ciothe ndahoyaga you just talk to yourself and you find it working better simple words you just have simple words so I was telling Jesus when I came don't let me open the mouth don't let me alter in word don't let me ask anything and if you do ask yourself nioka hwaini nioka hwaini agikara nja ngari-ini ngicoka ngiigua ngari igithie enja
Ni uhinde uraigwa tondu uria igukururuka ni waigwa kindu kia move like in a hurry or something. Agethie akenina 3 days atarioka. He just disappeared for 3 days without coming back. Na hindi ore ni arutaga wira Nairobi. But he had that girlfriend and I knew it, and the girlfriend was from Nyeri. So when he came back, I didn't ask where were you, whatever happened, because I had decided I will not ask anything. Maundu-ini macio because mukwambiriria irumi mwambiririe ngano nyingi and it will be from one person to another. There is no use. So riu ni ndiramuria ri ni ethire another method. Akiambiriria kunjiraga he comes very late. When I opened the door, akajira, you look like a chameleon. You know, you are so ugly. You look like a chameleon. Sometimes I just kept quiet, but one day still I told him, ndimenyaga niki udukanagia na chameleon. Ngai yambite kumba indo icio ciothe icio ugaga ta chameleon like snakes. Na nie ndombirwo thutha. Na riu hindi ria ndombagwo riu nyitani uguo uranyona. Onawe no guo ombirwo ndikiwe kana ni ui. No nie no. Nie ngiumba to milioni ni twombitwo mbere. Riu nie ngicoka ngiumba. Kanya kijiga handu. And I could smile because I had known I know to irritate me, so I have no more irritation. Gibato milioni tukiumba ri nie ndombitwo mbere. Riu thutha. Ya nyumba, especially me. And I would want you also to understand. It is the same with you. Kirita kwika when you kiwe. Ati ndomba niliona ke na tunyamu tugujira niguo hana. Riu arikia nie tani urona uguo tondu ndi mutumia very beautiful, very nice, you know, very nice. Mutumia mwega muno na agiriro ni kwa moko na iguru kiroko ukira Ngai thank you ni kuheo mutumia toyo. This guy hit me, I started bleeding my teeth. That moment? Yes, and it is true. I started bleeding. Kimenya ni kuru. Ni ona tu athikiririe uguo ng'andu akijua riu ni ati uranjira ni ukari utakurehe Jesu utindaga ukiuga guku kai Jesu I don't know, na twahikanirie kanitha-ini na agathie na ageka na everything. He was a Christian, he was baptized everything. Na ni athiaga kanitha at one time. So riu kuma hau ri tugikara mutingiaria freely wega. Tondu ni wona anuma I will not react. I will just say something positive. Riu tugirio uguo the relation was becoming very very still until one day akijira atiriri ni ndirathie mugunda kuhanda majani handu ndarikana mugunda uria ni ndirathie kuhanda majani tondu hari handu hatigarie tondu ni ndatigire ndetha andu na kuhanda. And so me I went to work kiroko-ini tondu uhoro wa kwendia nduka was my responsibility. Agethie athire nie ngigithio wira-ini. The following morning hwaini ndacoka muciiri ndakorire gutire furniture irikuo. The TV is not there, the stools are not there, the carpet, the anything touchable for a house was not there. Nisiakuo. Yes, there were 2 of my children. Umwe acemanirie nake handu he karima ni haha green hill akuite indo icio nie ni thire wira-ini akimuria atwathie kwa kimwira ni kanyumba kangi ke mucie ndenda guthii kuiga furniture ici nigetha tuikarage kuo. Koguo ni wamenya ati ni furniture niwe wakua. Riu furniture niwe wakua ni ndamenya gutire mundu uiye. No riu nie riu ni kaire tukagwira riu nie ndoka hwaini ndakora indo ciothe iri kuo. I went to the bedroom kikora nguo ciothe ciake gutiri. Ngeigua nda panic na maundu maya make kiundu gigiuka ngipanic muno ngirigwo what is all this because I could not believe he has left. I went
called na ngari ni athire nacio we had 3 vehicles riu aji akakari before that ni ambite akoya ngari mwaka njera reke kurigana na uria wira urathie wega muno ri ngari ino tumitware Naikuru ni kuona mundu wa kura na nigetha tuongerere stock tugurite cash nigetha tukona more profit I believed it so riu hindi no ni thire wira ri ngari ni chokire yuka atumana igirwo ikaripeo something ya ripeagwo ndire na ndauka na taxi ngicoka but there was no problem imwe ni athie nayo pick up ngari ingi yari hori ni twaritwo Naikuru ngari wengere ni ametia we mwenyewe kadu hari na problem na yari na problem itakiwe kani problem yari kani kanya mwake rutetwo nigetha gutwike ni arametie geke ati ametige garage so ni dada higa wira ri dekatia ndathie ndoya taxi ndagiuka muci gutire na ngari ira ndigithondekirwo yari hotel ni angiukiria ngire ucio ari na ngari no ndanuka so I took a taxi came home so after that kuka kukurorea kwa riri detire a neighbor akiendwara kwa mutimia tuhoyaga nake na actually Mrs. Kamande the lady Mrs. Kamande kimera ndakora nyumba ukatuthi gwitwi tukaho ni ndari honi atia ai tondu ndio ndungi njuwe ati ndungi happen ri I didn't know anything else to do except to just to ask God what is happening na nigetha utige kuigua gukiriku na tukirana nake uko tukihoya ono cio ri ure wandu ari kwanja ni student ni ngari ya heo ni aciari a neighbor ni a student a friend of my son niwe twathie nake kugira mutimia ucio na twaikara nyumba the following day ni ndakorire ngigirwo ni andu a CID wira-ini ni ndigithire wira wega ati nditoraganaga allegation to kill kitwaro gwa CID kwe nditoraganaga keki and you know these guys are very harsh they are very very harsh you feel the head like it is breaking or you know it's like you are dreaming it's like it's not real because these people the CID are talking this story nawe whatever you ona durahota kwaria atia turioho when they were sitting makijira gatwandikithie ndiona dio ikikiri ore mwege igwa this all nervous and I felt also come in the head really what is all this am I dead am I alive am I asleep there is a time when you don't know where you are o makeri hau kimera atiriri can you show me where the toilet is ni ikiuga makinyonereria they were men hata kukwana makinyone uguthie down ni uguo angothie naha ndathire ngithie down walking down ngithie up to the ground ngicoka ngihitukira haha hetagwo hari hau hekagirwo driving ngiumirira hau that time da rutetwo when everything else so dim tell Jesus thank you Jesus I praise you Jesus kidio kiuga ho iwa gikioro ni kioro ndikane nyumire I have left the place ho no ora ni ndora ni dora na nikura ni enda guthie no ndirahanyuka ndiraigua riu nita ndera ngai nguikatia ni ndathire kwa an advocate waita kugweta ritwa riake you know when he heard it ngithi kwa an advocate wa tuciragirira ndeyonirio gwake thiini and thank God ngimukora ndamukora ri ngimwira akinjira atiriri riu ngimurora gwathie na mbere nguikatia akinjire koguo gutwa riu ngimwira andu ari akinjira ndiri unye ndingigutwara tondu ndimwinywe riri ndingikatia ndingigutwara wethie wi wiki ucoke uge ni gwetha ni gwetha an advocate ona wathie uri wiki ni ngugutwara
nĩngũgũtwara ngũkinyie hau gate-inĩ ndagũkinyia gate-inĩ rĩ ũthiĩ wĩke atĩa nĩgetha wandĩke statement niĩ ndathiĩ ndakinya hau ngĩmwĩra rĩu tũkiuma tũima hau ngĩmwĩra reke njĩte o mũtumia ũrĩa twarĩ nake mũtumia ũrĩa twarĩ nake ũtukũ nĩ arĩ wĩra-inĩ rĩu yake ona ithe ndũkĩrĩ yake hau ha mũtumia ũcio rĩu ngĩthiĩ ngĩmũkora mena mũtumia ũngĩ a friend of hers ngĩmete rĩ ngĩmera ndĩna thĩna o erĩ tũgĩthiĩ kinya nduka-inĩ yakwa rĩu twathiĩ na advocate ũyũ na ngari twathiĩ na ngari ya advocate ũyũ na atumia erĩ ngĩmwĩra reke rĩu twambe tũhoere na hau thĩinĩ gwakwa ndiũĩ kana ũrĩ watonya nduka-inĩ nĩ harĩ na karumu tũgĩtonya tũkĩnyitana moko we prayed magĩkĩnjĩra gĩthiĩ ngĩcoka kũrĩ this advocate and this advocate is also God fearing twakinya gate-inĩ rĩ gate-inĩ ya police rĩ ngĩona rĩu my husband mena mũthuri ũngĩ handũ mapakĩte the white pickup twarĩ na pickup ya white ĩrĩa arĩ nayo mũgũnda no mwarĩrio ũrĩa aragia tondũ areka moko na igũrũ ũguo rĩ ngĩmwĩra cannot go here alone kĩra this advocate I cannot go here alone I cannot enter here because it is going to be hell. The advocate told me in damwira you know I felt I cannot go in akejira rĩu the next thing you can do wethe handũ ũngĩikara before you write that statement wethe handũ ũngĩikara wambe andũ anyu merwo what is happening tondũ rĩu kana wambe wethe kĩ wethe advocate wetherwo advocate wambĩte gũikara handũ mũke nake tondũ niĩ rĩ I cannot ena conflict ya interest nĩ nĩ aramenya nĩ family lawyer and so agĩthiĩ akĩndiga handũ akĩnjĩra think about the place where weciria nĩ ha me I'll take you nĩgetha andũ anyu moka rĩ arĩ okwĩra people whom you know they can help you kinya gwetha the advocate right one tondũ rĩu mangĩkũhingĩra thĩinĩ rĩ hatarĩ mũndũ wa mũciĩ ũĩ rĩ it is not good first get your people and so ngĩgĩthiĩ ngĩhitha kũndũ ndehithire na kũu ndigũkĩmwĩra nĩkũ rĩu ngwĩciria rĩu rĩrĩa makinya handũ matiranyona gũtirĩ mũndũ wĩthire nakũ ũguo ngĩthiĩ kũndũ baki and they are very good Christians magĩkĩnjĩra nĩ makũhitha makĩhũrĩra my relatives thimũ this day rĩu ĩno ndĩrenda nyitwo was on a Friday so rĩu mũthenya tũkĩhũra thimũ makĩhũra thimũ and I got 3 people who were to come on Monday. One of my nephew had to come on Monday very early in the morning. So my children did not know where I am. Nobody knew where I am except one of my nephew niece na nĩndamĩrĩte matikahũre thimũ tondũ mahotako nĩ moĩkaine arĩa close no makorwo magĩka atĩa magĩtrakwo. So when my nephew came from Maua, he was in Maua, he came another daktari from Muiga na other relatives. Ocean were walking there because he knew where I was. To organize the advisor to this CID headquarter. So at 7 before that place was open, I went to CID headquarter with my nephew. Nigetha ndĩmere atĩrĩrĩ ndĩranyitĩtwo allegation tuke atĩ ndĩroragana ndĩrĩcire katĩa ira rĩu ciakĩrĩ very hard ngĩkĩmatarĩria no rĩu mararigwo rĩu ngĩkĩmahe rũgano ruothe I hid because rĩu niĩ ũhoro ũcio was shocking na nĩguo gwakĩandĩkirwo ngĩkĩandĩkithio statement gũkũ ĩgĩcoka na marĩ na yao rĩu ũrĩa moigaga ekĩte haria rĩu ũrĩa mandĩkĩte whatever I had done arĩa mũhuro niĩ ndoka gũkũ headquarter ku report ũrĩa kũragĩthire and so the case started after that allegation icio rĩu ũrĩa makĩharĩririe tondũ ndeto icio magĩkĩharĩria tũgĩthiĩ igoti-inĩ na rĩu niĩ kĩra ndingĩkiuga no atĩrĩrĩ it was here in Nyeri
na case yo I was released with no case to answer. Gitumini ke ndahoyaga atiriri Holy Spirit yugaga atiriri ndia tukatwarwo magoti-ini ri na kuna guothe turitwaragwo ri you will speak on your behalf. The Holy Spirit will speak on your behalf. All the time because I didn't know what those people were talking about. And I used to tell Holy Spirit, you know, I don't know what these people are talking about. I have been praying for this guy for all that time. No, I am being told that now my friend that were now any time when I was taken in a court, they were usually in the church praying. And they were not worried even if they could be called to witness. Because omwetwakire nake utukucio ndo ndathiaga kuragana ni kahinda takariko gatikire riu nigetha tuike exonerate riu nigetha mwasirie kahinda kaigana ati nigetha riu tuike riu gutire kesi chira wa chiro ta 4 times gucirwo na gucirwo ti gucirwo such no aya marathitanga ni uyu arathitanga ni ndiramuonaga ri niwe woigire uria ndathiete niwe wacirire akiheana uria ndathiete kuria ararite na mwiritu wakwa waira tondu this time when she moved from the house he moved with the house girl na everything hindi no akuwa indo ri akuwa na thie na ki na mwiritu uguo they were still friends. They were still friends me who did not mwiritu riu ni wa wira na kuri uria ungi wakicago ti wa wira uyu kumukoraga nduka-ini tiwe athie nake uyu ri nyumba house girl ri niwe mathie nake ndesonire uria ucio ngwiciria ari wa guthio nake nja nake uyu ungi ari wa guku nyumba riu uyu niwe mathie nake na ni magiikarire nake tondu ni magiturite nake no cira mucirire uria wacirirwo ni atiriri uwe niwe wathitangire nyoragagwo na tondu niwe wathitangire no gucira cira ucio agikiuga nie no gukorwo ho na nie no kuga ndoigire ati kiugo kira ndaotre in that quarter from my mouth ni atiriri I don't know. It is not true. I do not know what they are saying. It is not true. Nothing else from my mouth. But I had a lawyer. Na aria methaga lawyer hari muthuri umwe neo ikaine tauni ino na muthuri ucio niwe wa derite ethe a God fearing lawyer na ucio watwikire mairwa ni tini ndamuthurire ni muthuri ucio wa mwethire ucio wari my lawyer uguo ciro wacirirwo atiriri mundu ya report akiuga akiheana circumstance kuria oragagwo oragagirwo ruringo kundu kuria ararire na muiritu uyu riu the house girl no tukucio ri gukioneka riu gugituika ati kuri mundu ndatumire ndatuma mundu ri ucio ndatumire ni amani mundu uri ri athire outside ni nyumba ri behind a shop ni nduka iria ciakagwo rectangle ugu niwe wa mwiji ni mwena wa na mbere ri ni hari busheri ya wosa bushari tonda ndacoka ni guthie ri taroni ciro thiete no gaikara kuu ni kundoraga giratu riu gwete mundu okiria kirugama nja nake umwendia busheri tondu ari witness ri ya kuraga no kuu ri nyo igire ari busheri na ni busheri ya kwendia nyama ari busheri-ini thaa kenda cia utuku thaa ici kenda cia utuku ri mundu ni okire akiuga ndoka kuraga Dr. so and so nake uyu mwene busheri uyu wari busheri ri agiakia thitima ri busheri-ini ti mucie ni busheri tu ya kwendia nyama ru akigwatia tawa tondu ari busheri ke thaa kenda agwatia tawa ri mundu akiura no mundu ni akugite oka kuraga ngania riu magikiheana uguo o mundu ni aheanire evidence
na borithi ri ici ciokite kungira ri ni cioririo iria ciangirite na ikajikia kuria nigetha njure ona cio ni ciaheanire evidence to ni merirwo ni makiugire uyu my husband ari ku report ri tia cia ki reporteire. That's why they were taking action. Ni mana oni moririo, they were two policemen. Borithi acio ni maheanire evidence magikiuria atiriri mwathie kuule scene of crime ri mukoriri atia magikiuga gutiri undu makorire nyumba ino tondu ni rekoragwo nyumba ni yacorirwo actually nyumba ni yacorirwo in the court ni nyumba rekoragwo nduka mbere na guku kwi nyumba cia guikarwa ngaitatu mwena ucigana na cioro handu iciroranite andu acio othe ni mokire na makiurio o maiguire atia that night matiri undu maiguire magikiurio nyumba kuri handu yavunjitwo ihie nake riu uyu wakomete ku riu my husband ni akiuririo we waiguire atia akiuga ni kwirwerirwo ni mundu wa bushiri uria mundu uyu okanauga uria mundu uyu kanoiga no akiathiti mari ora ati ndoka gwika atia gwikuraga riu ugigitwika immediately agikiuria atiriri nake muiritu umwe nake no agikiuga muiritu uyu ri ndenda akorwo ari my wife tondu mutimia akwa ni moru muno ni undu wa gukorwo ni moru fiu na agikirwo a describe akidescribe atiriri twirio ndu touchable wow tondu uru uyu ri ni muingi riu nakiugaga no muingi na agikiuga atiriri ni endaga gwika atia yendaga kunjuraga na nageria kuraga andu angi inwanyita cira ni wathira riu cira ugigithira riu wathira ri ni mugucoka no riu cira wathira ri yani gukuthia ni ndathire through that venue ya kuthiaga nugamirirwo ni thigari giri umwe haha na uri ungi haha kirimi no gitwarwo ku andu makiigaga ngari cio security ri wa mbere ni ndamakire muno riria wathirire muthenya uria nderirwo you have been discharged with no case to answer matiugaga uguo gutinie kiuria ndoririo atoro atejariririe kana ndiki kana mai roya wakwa ariririe kindu nigetha aririe maundu make mothe mathirari tukirwo tugithie kuma hau no judgment yekirwo na ni gukire section according to the court so muthenya uria ciro cio watuirwo ri ni twathirwo igoti-ini tugikirwo watu na mairo ya gikijira is over is completely over digahotire gwicirio ndu ngithio nduka-ini ngiato uguo ngiraga ngai-ini thengiu ma no ngiciria deeply atiriri kaiga yoro magegania agikono jikare na mundu so close urajiciriria uru muthe riu uguo niguo ndonire ngiamberia kwirwo ngai thengiu na ndio ku wira-ini that a few minutes prosecutor da mari goti riu ni mokire not my lawyer ucio ni twatigana nake twatiganira hau ri ari na maundu make tutieririe nake that very time no kunjira ucio ni wathira na agithie to other business he had a prosecutor ni okire agioka akijira atiriri makijira mokire ri makijira poli ndio icira ucio uria uguo watuo ciro cio muthemba ucio wona watuona section yo watuona uri ungicokia mundu uyu ungiheo milioni 6 kumucokia ati defamation ni undu wa guthukia ritwa riaku ungithio muthitange riu ndingihinde muthitange ri ni undu wa kurehe maundu ta macio mamahenire kurigana na section yo wa derifo nayo ri agikuriha milioni 6 niguo ciro ucio wikaga atia kana nuhu anga miaka igana na ngimwira atiriri nie tondu tinie ndacira ciro ucio ri ona mibango yothe kubangitwo gutiri tutagirio tugiteguraga ri kuma guikio cero ri kuma gwiko atia ri ni twarikia ri ndiri mundu rigicoke igoti-ini na ndiri mbeca cia mundu rikienda ati andihe ni undu wa gukorwo igite ni ngai angimuteithia
Riu kuma hau niguo ndakimenyire tutigane nake officially. Yeah, I decided nigetha ngorwo na free kuigua riu ndaguthumbura na ndakakijigirira ringi tondu handu hau ni handu haceke muno. Kwira mundu ni uramuraga utarakuraga ni guthukia ritwa muno, ni guthukia ritwa ria mundu fiu. So riu hau niguo twatiganire na mundu uyu. Riu mugithie divorce. Tugithie divorce, through the divorce na igithira. Na ikiadi ona no guo moigire, because you know when there is no trust, when you don't trust one another, hatiri kindu ta kiuta marriage. Tondu hakuna marriage namna hiyo. Riu divorce yathira mwathie divorce ni ambaga guthira, indo igicoka ikigayanio. But during all that process, riu indo ikigayanio uri iraganio is a long process, that one. The main issue is indo ikigayanio, there is usually a lot of hassle. Na around that time niguo o ria ndaturite njiraga Ngai atiriri nini ndandikire tuheo half. Na riria ndahirwo nie kiria ndahirwo ni ndandirire Ngai atiriri nie mwathani kiria nguheo ri kindu kiria nguheo ni ngwitikira tondu whatever I have you have given me, and because I trust you, okeu ni gwikatia ni nguoya, because indo ici ni athiria kihana teria igia transfer undu aroneka ni kuhithara hitha oro uguo utenire. So guti indo twerwo gikige guthie na uyu athiria akioya majority of the things. I had a list of 18 properties which I had presented in the court. Na kuria njikaraga nyumba ni ndahingithitie. Proti igi iri behind ni ndahingithitie. Na nyumba ira ndarutagira wira ni ndagurite. Therefore indo icio ingi ciothe twagurite out of the 18 property ni athire agi transfer within one day. Hindi no tureka kesi ino ya kuragana ni a transfer to one day to his brother. Dira mini land kwa land. Kwa land ni a transfer property one day to his lawyer. Siachoka chia transfer to his brother at the same day. Siachoka chia transfer to the sister. So they were transferred to 4 people, from the owner to other 3 people. All those properties. This one, they into bracket gift. They were being given as a gift. All those properties. Yes, so they were not recoverable. So whatever remained is what I got. 3 properties only. But I told God, thank you, it's enough. You are the source, you had given me, that's okay, that's enough. Yes. Wow. Yeah. And I had also filed a case to pay the school fees for the children. And my lawyer advised me, no need, because I did it after we went on a man who is interested with his children, he pays school fees. You don't need, because they are adult children. Yes. And so he did not pay, and I will withdraw. I followed the instructions. So by the time when I was getting now the 3 properties, I was not even in Kenya, because I left when that case was on in Nyeri court, and it was judged here in Nyeri court. Then that judgment, he was not satisfied. He took it to Supreme Court in Nairobi. By then I was not in Kenya, but I thank God for the lawyer who did the job in my absence. But I was not worried, because I knew if they are mine, Jesus is enough to hold them tight. And so then I was told they were taken to Supreme Court. I didn't come back. And the case was referred back to Nyeri in my absence. Then he took again, second time, and then the third time.
The third time, it was dismissed not to be taken there with a written document. So whatever was done here in Nyeri, the finality. It was the finality. So that other one was a waste of money. It was a waste of money and time. Wow. So, in that journey, I have learned something, that when problem come, and they are never going to stop coming. They are going to come, and they come to everybody. The best way, I think, is to cling on God, because He is the one who knows the truth. He is the one who knows the truth of the matter. Because some of those properties had His name, and when I used to think, I was saying I bought it. Most of the land I had bought with the money we were getting in the shop, because I'm the one who was in the shop, and I could prove I bought it, but the name were written His. And because they were written His, He was able to sell them very, very fast, even plots in Nyeri, and they were what have you. But I could have felt that everything is finished. But I said, God, if you know the truth, you know it is there, it's being spoken that He bought and everything, and He will prove. Even when He was abroad, He proved He was working there. Although He was actually not working, He had gone there to run. He had been given a scholarship, and He stayed for 1 year. So, what I can tell people, when you feel things, the lies which are being said is so tight, don't kill yourself reasoning, because God will always leave a small space where you can enter. You can pass through. You can pass through. He leaves a small space that will prove that small truth that you are saying, and He will work it out. Number one, tumenye human beings are human beings. We cannot, I can tell especially the young one, not to take human beings very serious. Trust people, love them, don't be suspicious really. No need you menya tereri. Commandment number 1 says, love God with all your heart and your neighbor. Dukae kuoyo oguo, tondu rimwe ninyonaga ta ndoyete upside down. Watrustite Muthuri kuringi. I had trusted him tondu nindakiendaga tuikare wega muno. No ungikira Ngai mbere ri, riria gugoka kihugutukanio that rwa area ri, he will be able to handle. You will be able to handle by trusting God na kumuthikiriria na kwenda kumumenya na kwenda undu wothe ugika murie. Na korwo ni gwiciria ungeigwa ni ureciria undu taribeji ri, kaundu ungeigwa kaundu gaka nani ngwika. Never do that. Reke Ngai akuririe, na nima niguo igaga. Oigaga ndukeyuririe, reke akuririe. Ona waigua it is so hard, reke akuri. Okay, ririkana, he is my dad, ni akujuriria. That's perfect. Wow. Yes. Twacokia ngatho ni gwikara na ithui. Na kinya muthenya ucio ungi wa gukurehera kindu kingi, ndakwira ati you subscribe, you like, and you share. Wa subscribe ni kuga atiriri ati hindi ciothe turikagira any content online ni uri notify yago. So thank you so much, tunakupenda.